Githagathago kiria kirigicĩirie Uria wari minister wigatu hindi ya wathani wa president Uhuru Kenyatta Daktari Fred Matiang'i gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa rũhonge rwa borithi cia uththuria DCI kũmwatha ekinyie wabici-ini cia muthenya wa rũciũ gutariria ũrĩa kwirikanaga niathiũrũrũkĩirio nĩ maabitha a borithi arĩ gwake mucii. Kuringana na watho wa borithi wa Matiang'i gwĩkinyia DCI ũrĩa onengerirwo wakiri wake Danstan Omari, Matiang'i agĩrĩirwo nĩ gũtarĩria nĩa marĩ gwake ũtukũ ũrĩa etanire atĩ nĩ mũrigicĩrie. Ona kuri uguo wakiri wake nĩ atetetie akiuga watho ũcio wa gwĩkinyia anengerirwo kĩa hinya nĩ maabitha a DCI arĩ igoti-ini rĩa Milimani gũkũ Nairobi. I signed on protest because I didn't know how my diary will be tomorrow, because they wanted the CS here tomorrow at 9:30 p.m. And I also didn't know from the CS's diary how the day will be. Kuringana na munene wa borithi cia uththuria Mohamed Amin, augĩte nĩ nginyagia Matiang'i atarĩrie nĩkĩ kĩarĩaga kĩrĩa kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa etanire atĩ nĩ mũrigicĩrie nĩ borithi. I want to confirm that Dr. Fred Matiang'i, former Minister for Interior, shall be here, God willing, tomorrow at 8 a.m. to face any investigation as a law-abiding citizen. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, Matiang'i akoretwo arigicĩirio nĩ kĩagago gatagatĩ gake na rũhonge rwa DCI thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Professor Kindiki Kithure na munene wa borithi Japhet Koome gũtĩtĩrithia gũtirĩ mũthigari wĩkinyĩtie mũciĩ kwa Matiang'i nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe. Matiang'i ũrĩa ũracokire gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha arerĩkanaga nĩ kũũra orire kuma gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gwĩtwo akandĩkithie ndũmĩrĩri nĩ borithi. As a law-abiding citizen, Fred Matiang'i cannot run away from this country. He cannot refuse to come to institutions that have mandates to investigate. Ciumia igĩrĩ hĩtũku borithi nĩ mahithũkĩire mũciĩ kwa Matiang'i na magĩkuua macini cia kamera cia CCTV igĩrĩ-inĩ rĩa kuona kana nĩ mekũmenya nĩa mathiĩte gwake ũtukũ wa tarĩki 8 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Though remember, there's a caveat. The complaint is against the police. The raid was against the police. It is against the police investigating this matter. Why not IPOA? Because if the complaint is against the police, the right entity, constitutional entity to deal with this matter is not the police themselves. Hau kabere rũhonge rwa DCI nĩ rũrageretie gwĩta wakiri wake Omari akandĩkithie ndũmĩrĩri no ũndũ ũyũ ũgĩteanĩrio nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.